Rĩrĩ thukuru irorete kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte, ciana iria ciumĩte famiri itari na uhoti gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ igunikĩte na kigina kia bursary kuma gikundi gĩa Thika Trust Fund. Patron wa gikundi gĩkĩ na ũrĩa nowe warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ arĩ Sing'ang'a augĩte makĩria arutwo 145 nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kigina gĩkĩ nĩguo mahote gutwarithia na mbere mathomo mao. Ciana ici thomithagia kuma kwĩ famiri iria citangĩhota na ciana cina bright future. Nĩndĩrahoya Ngai ahe ũteithio atĩ wona marĩkia university hotage kũmethera mawĩra. Makĩria nĩrĩte arutwo arĩa magunĩkĩte na kigina gĩkĩ gwĩkĩrĩra kĩomathini na gũkorwo marĩ athĩki nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra marĩhi maya na makĩria makorwo marĩ kĩonereria kũrĩ arutwo angĩ. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho tondũ mahotire kũrĩkia ciana kĩbaũ na ithano 25, arĩa matigarĩte arĩa marĩ continuing nĩ atano na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahota kuoya angĩ 16 arĩa rĩu nyingĩ twarana nao nginya mahote gũkorwo makĩrĩkia university yao. Amwe aciari na arutwo arĩa magunĩkĩte na kigina gĩkĩ nĩ macokeirie gĩkundi gĩkĩ ngatho makiuga rĩu nĩmekũhota gũkinyanĩria iroto ciao cia mũtũrĩre. Ndeithĩtie mũno tondũ nĩahotire gũthoma mbere twarĩ na mathĩna ma school fees ma gũthomithia mwana no kuma rĩrĩa muoire mwana nĩathomire wega ndarĩ hĩndĩ agire gũthiĩ cukuru na ndarĩ hĩndĩ akorirwo micĩte kirathi. Sasa niko shule, niko University of Nairobi na nafanya udaktari, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, and by God's grace niko in my 6th year. Arutwo arĩa magunĩkĩte na kigina gĩkĩ nĩ akuma icigo-inĩ cia Kĩganjo, Gacagi, Ngũriba, ũndũ ũmwe na Kĩandutu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.